nirebo rwitagwo kwa Emmanuel nigo gociarwo kana ro mundu gito Josephat Macharia na ukafere tuguthakira rwimbo rwa Mary Lincoln rweru ruretwo matuko matanathia thia ari gucanjamuka thutha wa kuma mwena wote tini getha tuingire maundu mangi magitiganite nigukorwo tugitwira uhoro wa maundu megi uhoro wa traffic uhoro wa farafara uiriki farafara-ini na maundu matiganite na tugekwira ni gukurehera aria marugamirie ruhonge rwa traffic guku bururi-ini na thini wa studio dina munyaka tondu twina traffic commandant odumwe na afithonge wa borithi ni gutira gikiro giake kuria gwa traffic nigetha turore maundu megi uhoro wa niki kiracungiriria kugia na mitino mingi muno ya farafara na andu ingi magakua mitino ya farafara ni atia wetareka wi mu Kenya na atia tungirutania wira ithuĩ turita ahotheri ya farafara odumwe na maabitha borithi nigetha tuninanine mitino iria ikuo ya farafara wikorwo na kiuria o giothe ndumira uko thini wa studio namba ita SMS ni 2288 ugithie Facebook page yakwa njiraga wa githiji no tukwaria ona ugithia Inoro TV no tukwaria nigetha tuhote kurumbuya kiuria gaku thini wa studio gwambira ha gatagati ndina traffic commandant ana okari ingi no hindi uyoka ndwekirite ngofia ya traffic commandant kuhana tia rushine karibu sana na gukuru na manya kule kwa nyimu kimana tako ikara gukuru oigwe free na ni studio na ndikwari tuko tukiaria tigocira thengio ni wega karibu sana ndio mundu gikonda kuiri na utire rito riaku na gikiro kiria uri kule wa borithi wa traffic hamari twajitagwo Mary Wangui wa Omari na ni commandant wa traffic na kuga commandant wa traffic ni kwa ndurugamire ruhonge rwa traffic guku bururi-ini wa Kenya niguo koguo mukoragwo muganitie ati hare he IG oka assistant IG ru karugamira traffic rank yakwa ni assistant inspector general wa borithi na igegeria gukwira uhoro wa rank cia borithi ni gugacanganya hadithi no uria ngwenda gukwira ni ati department ya traffic irugamagirwo ni rank mundu ina rank ya assistant inspector general na riu niwe na riu ni karibu sana na tafadhali congratulations ni wega thank you thutha wa Mrs Mongangire kwagia mutumia ngimo na traffic ni kuri kwagia na Madam Jacinta Muthoni halafu riu nani asante sana karibu sana haya bwana Bosmark karibu sana thank you muno ni gwitwira hiyo koragwo gikiro-ini kiriku na gwa traffic koragwo wike hihi thengi muno kama ni twajitagwo Bosmark Njuguna wa Kongo wa gikiro gya chief inspector wa borithi kuria traffic headquarters ngoragwo ndi attached kwa department ya research and training mwena wa road safety thengi kuru kwa na maundu maingi nginya guthomithia mabitha ma borithi nyi muri mathomithia nginya kindu kigie watho very good na no tuthia tugathomithia nginya wana inchi na nja tajiratiriri ru nyuthia ground ni andu anyuma ni afisa anyu mutumaga kuria ground ni officers makoragwo ground na ni tuthia tukimatrainaga on the best practices iria magire gukorwo magika maramwira atia maratwarota ni raia raia ratwara mabitha manyu atia kuria ground na ithino tuthiaga kaingi ona tariu wiki ino irathirire ndirari nja nikio wanjitite ngikwira ndigukorwo ndi available ni tuthiaga ni tuthiurirukaga bururi tondu department ya traffic ri wira mwe wayo ni kuruta wira wa sensitization ku elimisha andu uhoro wa usalama barabarani koguo ni tuthiaga tugathomithia andu a matatu tugathomithia andu a boda boda tugathomithia nginya raia uria mafataire gukorwo magikira bara uria mafataire gwicunga riria me bara-ini koguo to borithi tuthomithagia muborithi wa traffic uri orone bara ni akoragwa trainitwo kuri training mathiaga ya mieri 3 magathomithio uhoro wa investigate cases accidents na magathomithio riu uhoro wa road safety no riu muraia rira twathie nja muno tukoragwo tukithiri no uhoro wa matatu drivers PSV drivers na boda boda riders na pedestrians Kenya bijuri nigetha tucoke turore statistics cia mitino ikoretwo hanite tani no kuna covid akenya no meyathe wita bwana Bosmark tondu njeni mudira na ivyo kuma kuria twe haria thiri hatari muthigari no tuyathe kuria barabara kejitekania nawe akenya no meyathe kana ira na githungu tuga self regulation no tukorwo twinayo na moso no ikorwo achieved taru ni ungirora ri the current trend muno ri self regulation ni roka muno through the circles cigakorwo cio cienyewe ri ni rafundithia nginya members ao
ndengia na borithi gukorwo ari barabara gikwira ndugekio hagakorwo hena ikundi iria irateithĩrĩria andu within themselves in the membership in ciao magakorwo na kindu kiretwo self regulation. Uguo no njitikania ati Akenya no meyathe no kuri matangitikira kwiyatha atari muthigari au nitwa kwama. I would say yes hari andu tondu ni society kire na andu acio, but I would say in a greater extent ri Akenya no meyathe niguo hari tukihoro wa madam gukoretwo na mitino tukiuga tareke nyambe nguria atiriri kuma ria covid yokire ri mitino ni kuongererekete ya baraka ni kunyihanyiha. Mitino ni ongererekete na expectation ni andu ni ati tondu covid ikuo na kwina curfew ngari citibataire gukorwo bara after thainya no ugukorwo kona ni hindi riwo na mitino yongererekeire na niki hihi ni undu ina kiriga tondu ndungimenya niki no ungirora muno ri andu aria marakua muno bara-ini na mitino ya bara ri ni mundu wa maguru nio twitaga pedestrians nio marakua muno ni maraguthwo muno ni ngari na riu hau hari ona kiriga tukarigwo niki kiratuma riria twirigirire mitino ethithi ni hindi irongerereka riu koguo hau ni handu turageria na nigetha tuhote ku address tondu ona wira witu ucio niguo igwa Bosmark akoragwo mwena wa research na training nigetha tugerie kurora niki kiratuma mitino handu hethi nyihanyihite tondu gutire na night travel tumenye niki kiratumethie na mbere na kuongerera. Bosmark koja gwi kindu kama wakang'ethia thire ni wajira nwiragira tukimura ngatheti nona haha handu hena footbridge ukona muduma ni warageria gukirira riu ungwika ati riu ndereba na ringi gukite speed bona githenji korwo no njugeri hau no thina umwe uri wa pedestrians ugakora hena footbridge njekire iguru kana ugakora hari na tunnel njekire kana hari na pedestrian walkway no ugakora fiyo mundu ndarenda kuhuthira footbridge iyo tathio no rore in one of our roads kwa haha gara yes ugakora hari na footbridge no mundu ndarenda ga shortcut kafathi akiruga gacuma I make to the other side of the akimemagia gari which is a very dangerous practice corona ojurio ru mundu na thitangirwo rungi guthira mundu aguthiaga atia distance area yagirire ri taru ngirora watho ugaga atiriri 50 meters taru ngigutha who is to blame ukirora mundu rora blame in a case of an accident ri matches ni turagio atiriri ugithi kundu kuria build up areas ri uthi na speed yathi let's say 50 kilometers per hour no besides yoguo ri ni wiragwo atiriri pedestrian agiguthirwo within 50 meters to the footbridge ri who is to blame in that case tondu no ukore hena taru no ukore withika super highway kwa mfano guhe mfano ta haria Garden City kairia kau ni hari footbridge ri hau niguo no ukore mwana incha kigeria gukira na ngari yukite na thibidi riu hau ugakiuria atiriri who is to blame in this case na hari na footbridge no mundu amwe gwika atia gukirira hau thi ona chance yakwa ya ukinya break diuma kana ringi acomo kori mwana ndikumwe hari yes nikirigwa madam akiuga ati andu ingine maraguthwo kana athia maguru nio matukite gwatira munene nio maraguthwo muno ni kurai na accident ni rigana makwite kuma January madam kuma January ri ni turuzite andu 2,871 acio nio makwite na acio ni aria ugukora kaingi ona andu the number could be more tondu kuri andu makuaga matuika involved in an accident magatwarwo thibitari mari condition ya iri njuru magakwira thibitari na ikuo imwe citiripotagwo no riu iria turipoteirwo thaa ici andu aria turuzite andu aria makwite ni undu wa mitino ya bara ni 2,871 na ni andu acio ni nginya gukira covid tondu gitara riri covid uragite andu 4,000 na ni kuma last year haya turari uhoro wa kuma January atumweri wa kanana ni ngi kuringithania na last year riu aya ni aingi tondu last year ihinda ta riu ri twaruzite andu 2,217 hakeongerera magana andu 643 643 riu ri ni kuonania na beo ni increased by 29%. Riu na no njiriria atiriri ni no ngukuragia ciria twina haria nja wa kamera tuingirite ha ndeuria atiriri niki kiracungiriria accident ici kiracua ruwa uthi na maguru
bururi wa Kenya ri thini wa Kenya ri ugukora andu aingi aria makuaga kana causes cia accident nyingi ri ni undu wa human error kana mitugo culture ya Kenyans, behavior ya andu a Kenya aria mena maratwarithia ngari kana ona thia maguru. Muno causes cia accident Kenya ni speeding, gutwarithia speed na mundu kunywa gutwarithia ngari murevi anywete njohi na nginya ona mitugo ere ta mundu ni arona handu bataire gukorwo ki overtake continuous yellow line nuri ogumita ni makunyita ni maramenyita hacoretwo hatikiritwo tudoti turia twa line iyo ya yellow no mundu ni ona ki overtake na kona-ini ugakora ni kona-ini na overlapping. Kenyans tukoragwo twina ihenya hindi ciothe tariu ukoraga kwina jam ugakora andu ni maharara jamu-ini ukarigwo niki no ni mitugo itu twita Kenya, our behavior, attitude itu tutikoragwo twina kindu gitagwo patience. Bosmark ni aratariria wega tangira tiri tondu ni understand te barabara cia Nairobi wega muno ndugikoro gikara Nairobi na ndoi barabara ici niki gitumaga ndiuragia jamu yumaga ku jamu na andu mageragia kuria jamu yumaga ku makarigwo tondu gutire andu barethiete kahingo ogwo madam ogari ni human behavior kaingi ni wecagagira ugakora mundu fiu ri ni arathondeka muno stage haria hatari stage rucio ni PSV acio ni PSV na kaingi ukoraga nicio ihingaga farafara tondu rakora riri arakuira wa mbere arakuira haria atagirire kukuira. Number 2, I would also associate it na maundu ma attitude. Ugakora fiu bona mundu tawe githiji urugamite gatagati wa fara na ringi urarugama gatagati wa fara witie gatheti kana urarugama witie njugu nona jamu ri ikanyitana mungikirugama uguo muri andatu Nairobi ri ikuhingana ni ikuhingana yothe na second that ni nyingi muno barabara-ini ni nyingi muno ito ndutaru arafu ri na tukerege horo attitude ri niki ukoraga na gukurwo ngori andu ni metagirira matawa no ikiruka na guku kiandari na ndina gucagura mundu njugi ati ndikerwa ndiramenereria andu amiene mwe ya guku bururi-ini wakora wina gukuguo Eastlands ri wakora kwina jamu nyingi na andu ni marathie marugite ginya matawa na ndangaguma gutire matawa no kana gukurwo ngori ni attitude kana ni guthomithagia hi na guku wega muno na kuria mukarega guthomithia na kuria amiene ya Eastlands guthomithia ni tuthomithagia muno kire ingiuga ri environment thaingiri ni shapeaga behavior ya andu. Okay. Ugakora kuri andu tu marenda guikara mari unruly. Kwa mfano no ukore mundu tariu guku kaingi ungikora tariu ta mena atana gukurwo goturiri andu ni makontrolagwo ni matawa na magafuata matawa. At the same time hari andu angi ungikora mundu ni arenda kuruga matawa tondu ari na ihenya. Ugo gakora atiriri kindu kiria ringi ona kiracangira ri ni mundu gukorwo na attitude ya I don't care. No anyita na tariu na demo forithiri ona ingifuata ucio mweri hari wangi ningi meguka ugo gakora atiriri korwo no tugie tu na andu metikire tondu tukimarutaga korwo no metikire gucenjia mitugo yao as an individual gatiriri nie kuma muthiri I'll be a safe driver tondu no ni muracoka mukarumio andu aria maraiga atiriri acio mabira acio andu akire ni maratwitia hongo muno kuria ground ati makorwo na andu hakurora maundu megie horo wa uigirire barabara-ini kana usalama barabarani kiria gimutwari gitumire mabira manyikuria ni gabete kare karima haria Madam Mary. Okay, reke njuge atiriri corruption is two-way traffic. Mahitia maya metagwo kana offense ino etagwo corruption ri ndingituika ni ekika kana tuike complete hata ni andu aya andu eri koguo hari mwene kuheana na mwene kwamukira kungiaga mwene kuruta ri ona wakwamukira ndangikorwo ho koguo ri angikontu kwenda kunina traffic thini wa bururi wa Kenya corruption kunina corruption ri no nginya twicirie ithuothe turi a Kenya tuge na utue na itwa ati ndikwenda gukorwo ndi corrupt na ni tukurina corruption tondu ona kaingi thigari ona citikoragwo cititie mbeca kwari uhoro wa ma tariu ni ndanathie hindi twarukaga crackdown ugakora mundu fiu ni akuhe mbeca na ndumwititie ugakora mundu arakuna license na ina mbeca ukamuria mbeca ici ni ciake agakwira mbeca icio ni cia lunch na urakinengera license ina mbeca niki ati mbeca ni ciakwa na no hari ingienda ingienda kuiga riu ukarigwo riu muthigari nona ni ingi ni agutwika tempted tondu no human being koguo no njugi atiriri angikorwo ndukwenda gukorwo ukikora hatikaini hari uri force urute mbeca ri thondeka ngari yaku wega
hakikisha ngari yaku nĩ njega mechanically sound ndĩrĩ na mahitia nigetha ona muthigari angĩetha mahitia ri age akorwo ni documents uri ubataire gukorwo nacio wi ta ndereba rikorwo na license yaku ikira insurance sticker yaku ikorwo njega ni updated akorwo ni ndereba wa PSV akorwo na documents ciake na drivers badge PSV badge ena license yake ena indo iria ciothe cifataranite gukorwo nacio that way ni tugukorwo tukinina uhoro wa corruption na andu marege ura tutaga say no to corruption rega no rege kuheana mbeca kuri muthigari Boss Mark kurati katiriri mwe watho muno na rigitari maundu mamwe ndimoru mutikaga advantage gukorwa atiriri we ni we watho na ni ndioi ringona ta gukujira na ngukite ngwiciritie ngari yakwa nginya ni theru na ndiri na thina no gacoko kandi utarutira kiundu kia watho ngona ru handi na choice eke njuge ona tikotiki tutikaga advantage kiria kaingi twika ni guthomithia tuthomithagia mwananchi barabara noguo niguo tukwo tukira muthigari wi barabara ati ungiona mwananchi ri ti mahitia mothe umwandikagira kana ubukaga wina nafathi ya kuoni mundu uyu kwa njira iriku no wamuruta kwa mfano no wamufundithia no akora mundu ni egwikaga undu kwa mfano tari ngari ici nene ni ukoraga ngari ni private na ina tint very dark wind screen ni kwa mfano ingigukora na ngari yo we ngari yo igiko gujiraga atiriri wambe imported yoguo no ni hakinyaga handu ngakwira atiriri ngari yo yaku ri ni rake no eko obstruct gukorwo we na view njega ya barabara uria inene ona ti nene taru ringi ni wekira rangi muiru hasire wind screen ni no na kaluma gaka tugatekire luma no na ringi ndugukorwo we na a better view of which ri kuringana na hau ri no ekorwo ri danger hariwe na to other road users ru kiria twikaga ri muno ti gutika advantage gwiciria andu kiria mekaga ri mutamamenyaga and then I think I would also say akenya ri agane tukorogwo twi very quick kuruta kanyamu ona muforithi I've had instances urarugamia mundu kindu kia mbere reka ri ni kwamba gwiciria kurora muhuko kanena kindu nona na ringi ona kwenda kumira he kanyamu ndrona ki ndo ngari yaku ukio karore so I would say korwo Kenyans no twitikire oguo madam ugatiriri twambe tutige gukorwo andu akurash kuruta mbeca ukamba ona ugathikiriria muforithi ni kiarauga and you can always seek up to be pardoned no wire muthigari atiriri obitha njohera diko ringi ni kaundu ngirekere mbica hau no ndio kiburi wewe ulinde na si kwanza nafanya media wewe unanijua do you know who I am I can call the boss ni mukoraga maundu tamacio tondona message ha ciandikitwo nginya ni maabitha anyu manajira mutire nene icio matwariri tondu kuria ground nginya ni turumagwo nginya tukiragwo ati nginya turarihwo na tax na ni moyo tutire mucinga riko guti kundu ngimutwara muthigari ucio no ndumwire atiriri o mi ngoro yake maundu ni maingi wira-ini utukira wa borithi and that is why we are police officers ukamba keheranio na civilian we me borithi korwo na ngoro atiriri ni gukorana na andu mithemba mingi hari mundu gukana kiburi no ungikorwo wi farm no korwo wi fair no uri uraruta wira waku gwiciria ndungibatara gwitigira kana ni munene uri kurahurirwo ireke jikare hari we Boss Mark kwa cikate na kuria nona kundu gitagwo Elbago ni ciagwo Stoko Joro ciagwo Kenyatta na Naikuru ciagwo KFA ati he mbeca ciagwo ngari ciothe iria igatiga ati kana mumenyaga kwi mbeca ciagwo kuria ni maabitha nyore me ground I would say tutiui ona tutiui shidi yako from where I sit tamatigire ko negutiagirire kwa ya besha na mundu etia besha ri akorwo ni besha ufataire akorwo waneana besha ri uheo receipt ya thirikari uheo receipt ya thirikari akorwo ni cash bill heo receipt ni wona uyu uheanaga besha ri ni wona nake ni afataire kunyitwo for corruption urakora ufataire ona yo nyitwo no thitango tigane haria ringi andu mataoiri kuheana mbeca kwi muthigari ni uru na muthigari agwitia mbeca ri ndurege ndumwire ndwara borithi akorwo ndina mahitia thitango na ningi no hario mechanism cia gu complain ungikorwo ni wa harassment ni muborithi wetio mbeca no uthi wone OCS uge ni da harassment ni muthigari na ni aranjitia mbeca wa kuiganira he OCS ri nduthi kwi OCPD offices cia borithi cikao ci open ni andu matoi ni open doors
na wandikirwo cash bill ndugugikora nene meku oguo madam uga ndugikora OCS ndugikora OC traffic kana ukore DTO na ndigwiciria atiriri ni urabatara guthiungukio gutikoragwo na muthiungukani basi gwenda meka ya atiriri magoka makamenyaga mundu aikona gathina ugirio ni mo afira bori na wona ku understand tara ku understand ri wagirie gukora u nigetha ucuviro tondu maundu mamwe no korwo muthigani no ene mahithio na timuthika na muhuthiri wa bara wagirie gwika atia ubataire wakinyo station ndi wako we farai na ndi uraharasirwo farari era muthigari ucio ndwara station watu oro station ri hena inspector ukoragwo in charge traffic na ndi kuri na munene wa traffic thini wa division wakoragwo na rank ya chief inspector na ni kuri na OCS no ngigwa ndunaiganira ginya ni OCS nduthi wone OCPD haria negotiation cia bara ni ciake ndumwire ndwara station ni ndire na mahitia na korwo ndukuhe karatathi kau tondu notice to attend court ubataire oheo hau barabara-ini ndubataire gutwaro station watwaro station ri akoma mahitia ni manene ri ubataire oheo cash bill kuringana na no mahitia maya wikite no ngigwa ndunaiganira ri ona OCS ona kuoherwo o uguo boss makauga ni ubataire woherwo haya handu harare hethina niki gitumaga kindu kia mbere baba kwirwo leta license haraka leta license ona nduru wiritwo witagira ni majira leta license nduru na license yaku ni waga negotiating power tondu no menya nayo no limifatara kumetia license no witio nigetha kwanza kana verified driver kana ni ufatire gukorwo gitwarithia ngari tondu ntuonete instances nyingi mundu ni anatwarithia ngari no ndari akorwo na license maisha make mothe koguo ri ni important gwitia mundu license nigetha kwanza wone kana ni qualified driver kana ngari iria aratwarithia ena kirathi gia gutwarithia ngari iyo then muthigari ni afataire arora license yake hakikisha wewe you are licensed driver ni qualified gukorwo gitwarithia ngari ora twarithia agucokeria license yaku na kwandikira mahitia maria wina mo ha tareke ndi uria tiriri ni bad blood ni ngoro njuru andu makoragwo nayo kuri maafitha traffic tondu ndirona hena ni tamata ithe matimwitikagia mundu gitwa boss makokora ni turabatara gucenjia murutithanie wa wira wa afitha wa traffic na muhuthiri wa bara either muthi kana wa nduthi kana wa PSV kana wa private kaundu kau no ugakore no tiiria ciothe no kiria ngwiciria twagirire gwikari na nikio tukoragwo taithwe tugatumwo nja nigetha tugeke road safety ici cia guthi kwaria na mwananchi nigetha kaundu kau ringi ekuregistrate meciria-ini make ri attitude kuhusu borithi ri tukageria gukarestore back tondu no nginya turutithanie na mwananchi uyu wira ithui wika tutingeruta taru ingikorwo ndi muborithi ri na wage gukorwo bwana githinji ri ndingikorwo ndi na wira uguo ri no nginya tugerie njira ciothe cia kurestore confidence especially ya mwananchi uyu nigetha akorwo na confidence na ki ini tondu mundu no igwa ranjira atiri det your license ndiramenya ngimicokia ngine license yuma either ndite kanyamu kana ngoro thigithitio muno na wonaga riu anjia kunyita iringi na niwe ni handu guthiaga ningora ni handu guthiaga madamu ma license yaku ndakimenyitete yo riu ni kia ndingi mareka atire ona license yarakwira atire ndio ya ID number yangu mirorere ya digital tondu wamunengera license ni uguo ni nduri na power ringi niguo ni ufataire ona wina digital license ono corona the physical one iria ya kafuku karia ndiko ici ni smart ni ufataire ukorwo nayo no muthigari ni ari na discretion agiona wina iyo digital ri no akuhere hindi ngikua no ni wega gukorwo na license yaku hindi cio watho nduri ura ukohoro wa digital ni undu ria fani gitu ria Kenya ri tutiendete kurumirira watho ni tuka blame borithi no tareke ndi uria atiriri ona tukiblamaga mwananchi wa kawaida ri maundu mamwe mundu ndoi taru ni tuge for example taru hei hitia rikoretwo rikinyitanirwo muno ria tawa wa breki tajira atiriri afitha ingimenya tawa kwa breki ni muhiu ni ndenda tukorwo tu practical rujire ni wanyita ona ndathi gotini what is my defense na tawa kwa breki ni muhiu na itangikinyirwo ni mundu ndirorere na thutha ni rihiu guti mundu ngingira kana ona tawe watuma na nikio njiraga simama hapo mbele nigetha wone ndakinya breki ile kana ina tawa ucio no ndire na choice tijira ni defense yakwa ya demo Kenya na ndake ndake kuria tondu we niwe ndona no madam wego kuri nyinyi monye kaingi murathi kuria omuga mukarehe kiria ngimba na githinji ure ngukwira ari
kwaga kwanja tawa wa breki ni hari ni ona ni njoyaga ni a very serious offense. Yes. Hari we no wone tatari undu. I agree. No umenye tawa uyu kwanja wa ready wa breki ri ni informaga nginya mundu ure withu wa. Agreed. Nwanyita. Uguo ri kindu kia mbere ngiuga atiriri we hindi ria waingira ngari-ini ri steering-ini ri na unjire kana niguo ndu mekaga hari nyamu tugaga fatigues cia driver maundu maria driver ambigirire kwamba gwika atana kia ngari yake kindu kia mbere ri no nginya wambe urore ngari yaku na nja yothe niguo no for one reason or the other ri no ukore tawa ni uhite na ndikuona makihia meri at the same time no ngiona mahite meri ri ni kuga ngari yo ina some mechanical or electrical defects niguo riu ngauga atiriri okay andu ni mona atarika undu trivial gakwira horo wa matawa matira waki mama ngi mothe ni mega tondu wakia parking ri ona ngithiruka ni ukwena makanite no riu average utaikona mundu urakurorera ri niguo ndiraiga na ni ntegirwo andu ingi muno na ndananyitwo no ngira no ni ma need ya way na muthia ucio ni anjirire thi wikire tawa na ngimwira ni you know uria mugukiria ukimwira ndoi no ati kindu anjitirie ucio ndikuiga te kindu anjitirie very good no riri ndingimenya yani kwenda kuga ati kumahitia ona meho no ndungimenya ona ungikorwo wi kiafu atia na no hoigwa ndauga atiriri muborithi uria wi ground ri ona ni akoragwo ena rumu yago ni ona tawa waku kwa mfano tuhuthire tawa ni ona tawa waku ri ringi ni muhiu no na ni akoragwo na opportunity ya kurehe na bana githiji tawa uyu ri umenye nduraruta wira uguo na ngakena muno muborithi ucio wakurugamia kurorera tawa agufundithie na wendere na ki na thabari no waje kumahitia mangi madam wagirire ndungekera hau taru ko ndo na insurance yo ndungegwatia yo na ndungegwatia ati borithi gukorwo eke yo ndungerutire mwagire kumukiaririria utari na insurance ona ngari efataire irugamio hau itirwo breakdown ikururio tondu we danger hariwe na other road users kogo insurance iyo hatiri ona mundu fataire ginya kuoherwo iyo yagire ko jaigwa hauna ona ndo fataire kombetwarithia no tari na license utari na license ndo fataire haria wanyitirwo ufataire ngari no tari ko ni expire no gutwarithia ngari ni expire uthitangagirwo na gukorwo utari niuite okwe mahitia meri kwe mahitia ria gukorwo utari niuite na utari iko mundu tora ngari ndai license eni nakuo hajira tiri darora dona andu thikwina ukirora statistics andu thine makuite ni kikiracungiriria imitiro ngi andu thionekaga ni ndu wake tondu ni no mukirehagirwo ya nduthi nduthi ukora andu ingire aya maratwarithia nduthi ri matire trained matithiete driving school makafundithio uria mafataire gutwarithia nduthi iyo makafundithio highway code atiriria afataire ku join farafara regi ukoraga mundu ma junction aingira fara huwa agacemania na ngari akaringwo riu muno ni undu wa kwaga training na gukorwo matirekira nginya mafasi maria magirire jacket twitaga reflector jacket iria ifataire taruwa koni utuku nirania mundu ungi urahuthira farafara ati haria hena mundu wina nduthi na mahitia maingi muno niguo twauga gukorwo matitrainitwo ha reke ndi uria atiriri na riu nigo reke turarikiriria mitiro tunginina atia tunginyihanyihia mitiro na njira ihana atia kuringana na uria we wonete madam kwa address uhoro wa road safety ri tuga kwina 3 E's ya mbere ni education na niguo twikaga githomo guthomithia andu ni twikaga muno guthomithia andu tuthiaga muno nja wa keri ni enforcement uguo wonaga muthigari arugamite farafara agakuria rehe license yaku agakwira ngari yaku nduthondekete ugatwarwo igoti-ini iyo ni enforcement then hena ya gatatu engineering ni uhoro wa fara fara ikorwo na signage signs ya gukuonia ha ufataire guthi 100 km/h ha hena zebra crossing ni handu mafataire gukorwo magikirira ha niho nyamu animal crossing nyamu cifataire gukorwo na ginya road furniture ta guardrails cia gutuma matereba matika ugikire akohe na ruwi ndugakingire akoni daraca-ini rwakingire ruwi ndugekore ruwi riu tungirumirira icio ithatu ri no tuhote gukorwo tuki no ngeria mutithania no iri riu muno ni enforcement asha education tondu ona wanyita andu ni matuikaga immune
ukumanyita umanyite ginya magie kunoga twamenyerire no ungithie na mbere kuririkania mundu ukamuririkania ndubataire gwiko ubataire gwiko ndu ucio ni uthiaga uga sink kogo education niyo muno muthomithia kumathomithia niguo muno boss mark kanjukio kuri we ringi niki gitumaga ni muhuragirwo thimu ni mundu anyitona niwe na mahitia no handu ha ndoto ni akwina we munene ri ndenda kudiri na ofitha uria we ndenda gutwarwo igoti-ini akahana ta arenda kuruga afitha uria we haria ground na niwe wona mahitia ni muonaga maundu ta macio kwanja ta ofisi-ini cianyu maita maingi muno na icio ni koraga nicio cases nyingi no ni twendevaga kumenya atiriri wanyitirwo ki niguo na most likely ona no ukore ringi ni nguhoya njarie na muborithi ucio na kwaga uguo ngakwira atiriri tathie station njarie na OC traffic menye mahitia maku haswa mauma mariku uguo na itana guteithia ndi office ri menye ndakumenya niki tiete ni hure thimu direct intimidate muthigari uria wi ground acha tutirutaga wira uguo na riri na kaundu ka mundu gutua niwe wina bata gukira andu aria barabara kora mundu ithirwa njira kwi mundu rarugamia ngari gatagati ga barabara agure ngatheti na njugu ahingiriria andu othe tondu ni yaine na madam ni na inspector very common no riuri andu tacio ni utoruga atiriri nikio twendagwo tugathi tukimathomithagia day in day out no nginya it's a continuous process na ndingiachieve na muthenya umwe no wamuona wamwira kuri andu manyitaga na gukirio mundu ringi na attitude yake ni gukeria uri gukeria no ni message ni async home kiria gia bata ni ati mundu ucio no amwira kuruga mabarabara haha waruga mari ono ngemuni actually as we are saying ignorance is a big problem na diramanisha ignorance ati mundu gukorwo ategukia asha gukorwo ringi atekumenya haya going forward ri kuna matho kuna barabara njeru irakwo bakoraga nginya kundu tubirani twacenjirio maundu mengi ni murathomithia andu ni kuri undu mungikinyira muingi kuthomithia ati kwina maundu meru kana curriculum njeru ya traffic ito rugithari no negwa thondeko express highway yo ningi tukanjia kwirwo no gutu training kana ni twakira ende wingiria kuniguo ranyitwo ni tumathomithagia tondu tari ona aya marathondeka bara icio ri ni ma incorporate borithi ni tu trainagwo na ithuĩ tari ni marathondeka horo wa intelligence systems no borithi no nginya matrainwo nigetha tondu ni ithuĩ tura tangamana na wananchi on daily basis koguo ni matuthomithagia na ithuĩ tuthiaga tugithomithagia andu haya muritani wanyu na NTSA ni hari tiganu wa road traffic na NTSA na mundu wa NTSA no anyite na ndagendo ndimugaithie ni muthigari ugwitwo mundu wa NTSA ugwitwo Jacob ajira ni muritanagia wira mwanja nake Jacob Karori maita maingi ni turutaga wira na NTSA NTSA nio maratuhe policy na ithuĩ tuka play role ya enforcement no turutaga wira hand in hand koguo gutire tiganu wa NTSA na borithi na atiriri akoblo ni yathirire biu ndi atirire no kiria twekaga ri tutithiaga bara uria twathiaga tene gweterera andu no ungi cause accident ri ususpectwo ni ukunyuite kindu ri ni uthimagwo no operation iria twekaga muno cia guthie ni undu wa covid na covid-19 ni okire na maundu maingi koguo ni tugeragia kunyihanyihia risk cia gutuma undu ngituma ko ni tura spread covid koguo tuthimaga on need basis only kora cikani mura andu boda ni marakaya ona mariona mathina mau mothe na mathina maria mothe mena mona gukorwo matirarumirira wathori ni maraharaswo muno ni borithi andu boda niguo marenjira ngwire boda maharasagwo no nyende kumenya uria maraharaswo tondu ndungirugamia kwanza mundu wa boda nikuga ono ngimurugamia ndangirugama na thia na ndungikimutengeria ona ndungimuona riu no twende kumenya uria maraharaswo na ni wega ma complain marehe issues ciao mbere nigetha tumenye na tuote ku address ni twendaga muno kurutithania wira na andu a boda tondu ni mara ona no marakua muno na ndagikuage wika akuaga nginya na mundu uria akuite ni twitaga pillion passenger na ugakora nginya mundu wa boda akuite pillion passengers atatu magakuo the hamwe ukarigwo ru hona ona muthigari angiukira ha wewe tikira kuingira ngari yo niki kana nduthio ni gota hau tugacoka tukauga uhoro wa human behavior itu tondu wewe tikira mukuo muri atatu niki niwona Kamau uria ni shabikito no shabikito wa inoro rucini Twanyi toto kuma bypass
wakoro ajira unita watho ri andu gatindio kihura angone unita watho na ni watho waina kwanja kimathara uri we uthio ndire na hau watho igoti-ini ni mugukimenya ni atia gwari nego na magenia ni kuga atiriri ona ungimuhurira no nginya nake ari hurira uria we station nigetha amenye Kamau kana Njoroge anyitirwo mahitia mariku nigetha ndukademoralize muthigari uria we kuria ground no nducio ndona we mwega na ruto ndunyu mutire union ire dikana mundu ndaike mwagitwira ni mathina mariku himugeragira kuria gwa borithi dikana no mukigwete kana ni mukureherwo pressure no rugani wa tene runi mathina mari ma borithi na muingi yani ni atia mungenda kuona muingi wa Kenya ugicenjia hakinya ni kurutithania wira na inywe uri kwajia no twaje na madam reke njuge atiriri tondu ruona ko twi borithi ri ama human being de nyina wa mundu de mwana wa mundu de na ciana hau de na nuona no nyende ona ni ona wako ni njikirite uniform ya borithi ri de hau gukurutira wira guguserve no nyende uhe gitio kiria kiagirire ta human being ta sister yaku kana ta nyina wa ciana na twaheana gitio ri ona wira ni ukuhutha kiria kirathukia relationship ya borithi na raia ri ni undu wa kwaga trust ni undu wa maundu matiganite no nyende tukorwo twi close tondu ria twatuika close ona maundu macio ma kwaga trust na kini maguthira na nditukurutithania wira wega kabisa boss mark ni rengiuga ri ungingurara haha nguma thakame uguo ndirenda kuga atiriri ndi mundu muciare ni muciari utori ungi no ngatumwo ni thirikari njuke nguteithie ingihoya mwananchi atiriri anyone na mbica mundu na mundu utumitwo oke amuteithie tutiko tutumitwo tumuharas na hangikorwo hena challenge yothe ri ingihoya mwananchi agacirehe nigetha ona tukacithikiriria turi office neguo kama mundu ajuri atiriri kumbe maafisa borithi ni maragia na wendo na rwendo hatari ana mundu wa maka bethe ndu maramaka andu moya atiriri muthiru andru mge ikura meguo gari gando ni acenjirio ri njogetago kiria ri wetagwo ni Kenya Police Service Kenya Air Force ego cia tofauti ya Air Force na service utumishi kwa wote utiko force tutikahuthire hinya ni madam mundu agithio fifi ni muthigari no agukore agithio fifi na amenya ni kugia ri agukore ni okay office kana office yaku haria rwaraka hakuwi na survey okay ngire ni mokaga ni andu aingi o muthenya ni turicivaga andu aingi muno magiuka go complain na ni tuhotaga ku address issues iria marehe ni ona andu aingi ni manjui muno na ni ona aria mena thimu yakwa ni mahuragira no ndingikiheana thimu yakwa boss mark na mundu agikoro hau rwaraka ni mokaga na ni ngemo na complaints ni nyingi tuhandoraga uguo ananchi kuri moka makaribota na ni mendere ya guteithika na magikorwo ringi mundu hanene taru angikorwo ikiambogo my village ri no athio hau station yo hakuhi hari wanene mekumuteithia handu hakuhurira thimu ina Nairobi arathio kwa nyuna ikuru handu ha guthio kuria kiambogo kuma kiambogo kenginya Nairobi ri o hau ri utongoria wi hau nginya itura-ini thengio muno no ateithike mwacoka kuria rora kamugeithanie na ithuĩ tukurutania wira na inyuĩ na tutigire no muno kira turabata nakio ri nigetha kugie na andu tutike kuona ikuici turona andu 2,000 Kamau na 700 ni makwite kuma Januari nginya riu ngenda ikuici ithirathire no kira ndaigua barabara ichangiaga only 10% ici ingi ciothe ni human behavior maitio twi bara na mwacoka ri he thigari cirugamaga muno handu hera roundabout handu hena junction ugakora mundu cio kire hau 5 in the morning de makora kaingi bara na ringi rumiro thaa thita ndiwe mathaa maria muthigari agirwo kwa arugamite akiruta wira no ringi kwina riua kwina mbura kwiheho o ifuri tu maria Kenya Police mundu cio akanyita ifuri akiruta wira kanire kugiona ne mwena uri ne mafuri ne maheagwo no ne wifuri ona ni ukugura umuthi na rucio rithuke ona hau na ringi ona wiro ria araruta ri hau roundabout ni ndungimwitikiria korwo na ifuri na ni areta andu ni atiri andu riu nginya ona ingi makona reke tu
njurĩrwo no nĩ kwĩrutĩra nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra wĩra wanyu nĩ mũritũ nĩ mũritũ mũno nĩ wĩra wa kwĩrutĩra na gũtirĩ ona mũndũ ũngĩhota gũkũrĩha gũkũ-compensate wĩra ũrĩa ũraruta koguo nĩ wĩra wa kwĩrutĩra nĩkĩo tũroria andũ nĩ matu appreciate nĩ makena by the way na koja nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gĩtwo PPO wa tene wĩtagwo Kebushi anjĩra atĩrĩrĩ ngeithĩria manda ndamũrigana twĩ KPC nĩkũ nĩ Kĩganjo Police Training College ndarakũririkana rĩu mwathiĩ mũthiĩ wega na rĩmwe ndĩrĩka gũikara guo nyone guo andũ mara nĩgetha ngakĩonoka ũguo mwatwĩra nĩguo tũrĩgwĩta tũgĩthiĩ road safety tũgĩthiĩ campaigns nĩgetha wone na wo appreciate wĩra ũrĩa tũrutaga ngoka na Kamau mũgoka na mĩraũ na tũgakĩo kĩrĩa ciĩtagwo traders by the way he ũndũ anjĩra tondũ no korwo he andũ kwĩna mũndũ mũrwaru ũrenda gũtwarwo thibitarĩ borithi abithaa borithi no akorũgamirie traffic nĩgetha mũndũ waku ahĩtũkio na atwarwo it is doable bata nĩgetha channel ĩrĩa ciagĩrĩire mũndũ mũno tũtoĩ rĩmwe tũtirĩge maheagwo waheshimiwa peke yake onawe you are entitled to services nginya mwananchi wa kawaida uthi njoke njĩre madam OCS ndĩrenda kwĩtũkĩrio mũrwaru kwĩna jam ukire you are Kenyan you are taxpayer you are entitled Nĩgua ndanyita ũhoro ũcio nĩ meka na nĩkuona uniform ĩyo ũrĩa ĩnjega nĩkuona ũhoro mwega blue ĩyo mũno mahinda mega na mwacoka kũrĩa arwara kamũkĩgeithanie na mũmere nĩtũmendete gũkũ kwa Inoro na no tũikaga tũkĩmũragia ciũria na imwe nditũ makĩria tondũ andũ aingĩ no maranegena no wanjĩra nĩ taxpayers asante sana thĩinĩ wa studio mũthĩ tuma na traffic commandant etagwo Mary Omari o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Chief Inspector Bosmark nĩakuma ũrĩa wa traffic na tũkwaragĩria ũhoro wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ angĩkorwo tũtinahota kũrĩa kĩrĩa gĩaku watũtũmĩra nĩtũkũmacokeria nĩtũkũmatũmĩra ciũria gĩaku na ũngĩmabatara no ũguo kũmakora harĩa handũ hegwĩtwo barabara ĩno ya Thika Road harĩa ha traffic headquarters nĩkũmakora na mahote gũkũninĩra thĩna ũrĩa ũkoragwo naguo twambe tũikĩrie ningĩcokereria gũcokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ thutha ũcio njoke twanjĩrĩrie tabarĩra yake mũrĩ asante sana wananchi thank you karibu sana thank you very much